Nĩ ũkũngũĩri wa mwanya aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ wa St Mary's marĩ hamwe na Father Bill Frieda magĩkenerera watho wa igoti rĩa mawĩra rĩa Nairobi wa kũgiria kĩũngano kĩa Assumption Sisters kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno. Mbũtũ cia ũgitĩri sub-county-inĩ ya Girigiri mauma Sheba gũtigĩrĩra watho ũyũ wa igoti nĩ warũmĩrĩrwo na nĩ mathiĩ na mbere na wĩra wao ta mũtugo. Now you have gotten a court order restraining the Assumption Sisters from taking over the hospital, from advertising our jobs, or from evicting any staff from the hospital premises. We want to make sure that if there's going to be any transition, it's going to be a peaceful transition. Gĩthagathago kĩrĩa gĩkũgũmĩire thibitarĩ ĩno gĩgĩthararia motungata na arwaru arĩa magwĩkinyĩtie gwetha ũrigiti makĩrigwo nĩ gwa kũrora. And today I was coming for checkup. Now I wonder what is happening because I'm not sipei nafasi ya kuingia. Hii hospitali ndio tunakujaga kuleta wagonjwa hata tukigojeka. Lakini maajabu ni kwamba sisi tumekuja hospitali, tunaleta watu wetu wagonjwa, tunakuta hospitali imefungwa. Kurerekana ira hwaini ni kuronekire witahiri wa indo thibitarĩ-inĩ ĩno, no maabitha a borithi marauga nĩ amwe a aruti a wĩra maracikuire magĩtigĩra nĩ mekũroka kũrutũrũrwo. Some of the staff were just, you know, when the police was just left unattended, they decided to, you know, to keep some of the tools that they use in their operations. And we have appealed to them to report back, to come back with them, so that we can continue with the operations. Gũkũ motungata makĩrĩgĩrĩrwo gũcokereria ica ikuhĩ, aruti aya a wĩra nĩ morĩtio marute wĩra wao matarĩ na guoya amu nĩ mekũheo ũgitĩri wa kũigana. We have put in place all what is required to ensure that the property for these institutions are all secured. We have enough personnel. Kwa ihinda rĩa mĩaka 7 Father Frieda na kĩũngano kĩa Assumption Sisters makoretwo makĩgucania, na kũrĩ mũthia-inĩ wa mweri wa Dithemba mwaka mũthiru kĩũngano gĩkĩ nĩ kĩraiyũkirie ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya St Mary's Lang'ata o makĩhũthĩra watho wa igoti na maraikia nja aruti a wĩra arĩa mararĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Frieda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩaku nĩ Wangui wa Mũthia.